Makĩhĩta kũhithũkĩra wabici cia kũramata kĩgĩna gĩkĩ hamwe na ministry ya kĩgĩna, makĩenda matarĩrio gĩtũmi gĩa kũregwo gwa kĩgĩna gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Samuel Atandi nĩeranĩire gũtigĩrĩra mbeca ici nĩ ciacokio, akiuga ndeto ĩno yakinyanĩirio rungu rwa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro itĩna-inĩ rĩake ta mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti. We feel that this country is not ours, Mr. Speaker. Thank you. Why are they doing that to us, You have Mr. made your Speaker? point. Ndereti ĩkonainie na kweherio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF na NGAAF ĩgĩthiaga na mbere kumbũrũra ũrugarĩ wa kĩũteti. Ambunge atumia rĩu nĩ maugĩte ciaigana nĩ ciaigana thutha wa kĩgĩna kĩao kĩa NGAAF kũrengwo na ciringi mirioni 500. We do not know what to do, where to start, but we demand that that money must find its way back to the NGAAF kitty. We are mournful. We are mournful. Mr. Speaker, we are mournful. Women, we are miserable. Women, we are malcontent. Magĩikia mateta mao mbunge-inĩ ya bũrũri mehumbĩte nguo cia rangi wa pink na rangi mũirũ. Atumia aya nĩ mehĩtĩte gwĩkinyia wabici-inĩ cia kũramata kĩgĩna gĩkĩ mwena wa wabici cia ministry ya kĩgĩna, makĩenda maheo gĩtũmi gĩa kĩgĩna gĩkĩ kũrengwo. Honorable Speaker, one second. Even if we are putting on flowers, we are not flower girls. We are competent women leaders in this country. We want money and we want 1 billion. Honorable Speaker, we have been decent and polite for the last 2 years. It seems that has not worked for us. Honorable Speaker, this afternoon we are requesting you to humbly indulge us because we have decided we are going to now start using our legs. From here, we are exiting the chamber to the National Government Affirmative Action Fund, and then we go to the Treasury Office to follow up on where our money went. Amwe ya ambunge arũme nĩ monekanire gũkũmithia kũregwo gwa kĩgĩna gĩkĩ. Mũmbunge wa Eldas Adan Kinan akĩhinyĩrĩria rĩrĩ nĩ ikinya rĩragarara gatiba ya Kenya. Mr. Speaker, it's not fair to deny them a right that has been granted through a legislative framework. Mr. Speaker, these women, remember, they also occupy very big constituencies. I honestly and kindly request you, Mr. Speaker, to stop the debate and give order to the person who deducted their money to return that money immediately. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ Samuel Atandi nĩeranĩire kũhũthĩra icunjĩ cia kerĩ na gatatũ cia wĩyathi na wĩhandi wa gatiba gũtigĩrĩra ministry ya kĩgĩna nĩ yacokia mbeca ici, no nĩ ateteire na kuga ũyũ nĩ ũndũ wahĩtũkirio itĩna-inĩ rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro eta mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti. As a matter of responsibility, I'm going to convene a meeting with the National Treasury with a view to considering using Article 223 to avail resources for NGAAF. Rũciũ rwa kĩgĩna kĩa NGAAF ũkĩonekana kwenyenyeka mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 2025. Kĩgĩna gĩkĩ kĩambĩte gũthukĩrwo ciringi birioni 3.5, no gĩgĩcoka kũrengwo nginya ciringi birioni 2.7 bajeti-inĩ ya ihinda. Whenever a woman asks for something, is given. Mr. Speaker, this is not something to be debated. Which Bible are you quoting? Mr. Speaker, Genesis. Na rĩu ahũri biacara thoko-inĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu matinda na ihinda iritũ thutha wa njũkĩ kũmahobanĩria na gũcũngĩrĩria ene biacara hamwe na agũri gwĩthara, gũkũ amwe magĩtigwo na irema cia rũbora rwa njũkĩ mĩĩrĩ-inĩ yao. Kũratuĩka njũkĩ icio itiramenyekana kũrĩa ciumire mathaa-inĩ ma mũthenya na gũthararia biacara thoko-inĩ ĩyo. Nĩ gũtuthũkire gĩcanjama kĩa njũkĩ gũtharĩkĩra ahũri biacara na agũri thoko-inĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndeto ĩno nĩ ĩhĩrĩirie rĩrĩa andũ makirie mĩaki ya kũingatithia njũkĩ ici na ndũngĩmenyire mwendia kana mũgũri nũ. Na itekũiga ũrũrũ wa mĩaki kana ndogo, njũkĩ ici nĩ itharĩkĩire andũ na kũmatiga na irema cia mbora na wĩimbo mĩĩrĩ-inĩ yao. Tũkĩrire oro wega na twahingũra wĩra, na hĩndĩ ĩrĩa tũkũhingũrĩte wĩra rĩ, twacoka ningĩ tuona andũ mambia gũteng'erania, tũtikũmenyaga nĩkĩ. Twacoka twakora nĩ njũkĩ ciaingĩra nginya gũkũ thoko. Ũgĩthiĩ gũteithia ũyũ rĩ, we nawe ũkarathwo. Ta rĩu gũkũ atumia ta atana nĩ maumia. Ciũkire gĩthaa kĩu gĩa thaa 9. Ũguo nĩ rĩu andũ mambia gũteng'erania nacio, ciambia gũtũteng'eria gũkũ, andũ nginya mauma nginya mũkawa mora, matirarĩa. Tharĩkĩra ĩno nĩ ĩtigire andũ aingĩ marĩ amaku amu gũtirĩ ũĩ kĩhumo kĩa njũkĩ icio na nĩ rita rĩa mbere kũhithũkĩrwo nĩ njũkĩ marĩ wĩra-inĩ wao. Gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa ciumire. Ciũkire o rĩmwe cia bamĩra andũ na nĩ thoko tu gũtirĩ kũndũ kũngĩ ciarĩ andũ. Amwe arĩa marahonia ndũndo cia kũrathwo nĩmatarĩirie ũrĩa mahobanĩirio na to ruo rwa kũhũrwo mĩguĩ ĩndĩ biacara ciothe nĩ ithararire na njĩra nene kuona andũ aingĩ nĩmetharire magĩtigĩra ũrũrũ wa njũkĩ icio na kũmatiga magĩtara hathara nene. Na tũtinahota kũruta wĩra tondũ rĩu atumia aingĩ twatinda wĩra nĩ kũra kujikinga kũra kũra tũtiendete. No na kũhana ũguo, thutha wao gwakia mĩaki mĩingĩ nĩguo kũruta ndogo, nĩ mahotire gũtoria njũkĩ icio na macokereria biacara-inĩ ciao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twarĩkia gwakia mwaki nĩguo Mwaki njũkĩ nĩguo ciathiĩ. ciathiĩ. Ciaingatwo nĩ ndogo ĩrĩa twakia mĩbira ĩrĩa twakia nayo. No twaga mũndũ ũngĩ ũkũrespondi hĩndĩ ĩrĩa njũkĩ ikũrĩaga andũ. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ kũramenyekana kĩhumo kĩa njũkĩ icio, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte ahũri biacara aingĩ thoko-inĩ ya Limuru hahũ magĩtigwo na ciũria nyingĩ itarĩ na anja. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na rĩu wĩkinaĩ wa ngari gũbunjwo na gũbunjwo na mbeca kana indo cia bata ta laptops kũiywo nĩ wongererekete taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie. Gĩko kĩa mũthenya wa ira arĩ MCA ũmwe kũiywo ciringi mirioni ĩmwe baribari rĩrĩa ngari yake ĩrabunjirwo gĩcicio. Gĩkĩ no kĩmwe kĩa nyingĩ iria ikoretwo igĩtabanio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Ene ngari taũni-inĩ ya Murang'a magagĩtio ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ ekinaĩ arĩa marabunja ngari ciao na kũiya indo iria itigĩtwo ngari-inĩ icio. Mũthenya wa ira MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ Agnes Wanjiru nĩ ũmwe wa kuonio kanyoni wa ng'ethe nĩ ekinaĩ aya thutha wake kũruta mbeca bengi-inĩ ĩmwe na kũitiga ngari-inĩ akĩnyua cai mũkawa-inĩ agĩcoka arakorire gĩcicio kĩa ngari kĩbunjĩtwo na mbeca igakuo. Gũkinya harĩa ngari yakwa ĩrarĩ niĩ ndĩratũngirwo nĩ kĩmako tondũ ndĩronire ngari yakwa ĩnjũrage gĩcicio na niĩ ndĩramba ndĩracitũka tondũ harĩa gĩcicio kĩu kĩraringĩtwo mwena ũcio noguo ndĩrakoretwo ndaiga mbia iria ndĩrarutĩte. Niĩ ndathi kũrũthĩrĩria ndĩrona mbeca nĩ ndute. Nake mũrutani ti ũimbia mũritũ aratarĩria ũrĩa ngari yake ĩrĩga kũbunjwo na akĩiywo ciringi 300,000. Ona njikarĩte o hakwa mũkawa-inĩ ngĩcoka kũhingũra ngũthiĩ gũkora ngari ngĩkora nĩ mahingũrĩte mũrango ũmwe nĩ waremete kũhingũka magĩũka ũyũ ũngĩ ngĩkora mbeca ciakwa hatirĩ. Kamau wa Waithera na Ben wa GK nĩ amwe matũngĩtio mbara ya ndũndio na gũtunywo indo ta thimũ na mbeca itũũra-inĩ rĩa Juvenile o gũkũ Murang'a. Kuma harĩa kĩharo kĩa Mũmbi kwambata ũguo area ya Mũkũria Hũngũ gũcoka Catholic ya Mũmbi kwambata nginya harĩa mjini gũcoka kũ branch ũguo gũthiĩ na njĩra ĩyo ya Stanley Havens. Area ĩyo nĩ ĩkoretwo nayo ĩ thũku mũno. Ben atarĩirie ũrĩa arũire na ekũĩrwo arĩa macokire gwĩthara na kibikibi o hamwe na indo iria agũrĩte na makĩmũtigĩra thabuni wa mũtĩ ũrĩa amahũraga naguo. Gũthiĩ kwĩhũgũra na thutha ngĩona mũndũ ũngĩ ũramũrĩka na toci. Rĩu ndarakĩenda rĩu nĩgetha ngĩhũgũra anyite kenda. Ũcio ũngĩ warĩ nduthi-inĩ nake agĩcomora rũhiũ. Ndarĩ na thabuni ndanyitĩte thabuni mũgima wa mũtĩ ũtarĩ mũtinie. Ngĩmũhũra thabuni wa mũtwe rĩu tũkĩambia kũng'ang'ana nao. Nake abithaa ũmwe ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Murang'a erĩga kũiywo ciringi 150,000 rĩrĩa ngari yake yabunjirwo. Ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ mongerere security Murang'a na angĩkorwo no kũhoteke gwĩkĩrwo CCTV cameras iria irĩhotaga kũmonitor Murang'a taũni kũgirĩrĩria ũndũ ta ũcio kũhanĩka rĩngĩ. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Benjamin Kimwele augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria ũrĩa marateithĩrĩrio nĩ arĩa maiyĩtwo na njĩra ici gũkũ akĩhe mũingĩ mũkana wa gũtigaga mbeca kana indo cia bata ngari-inĩ. Tumeenda tumeengage bank. Tunataka pia kuendelea zaidi na uchunguzi mambo ya CCTV. So mama alipoenda jana hajarudi kwetu, tunaomba kama angerudi atusaidie na uchunguzi wetu. Kwa sasa bado tunataka kuendelea na kutafuta ukweli. Members of public waelewe kama mtu ako anataka pesa nyingi namna hii, anahitaji security ili asije akahatarisha maisha yake. Na thutha wa mukayo na kiriro kinene kigie kuhaguka kwa ugitiri kuria aikari makoretwo magitharikirwo tauni-ini ya Murang'a na matura maria marigiceirie, maabitha a borithi makiurio gutacukia makinya ma naihenya kugacirithia ugitiri. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondu gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ngatho muno makiria Wambui nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo kuma kaunti ya Murang'a. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, no tũkũhũmũka oro rĩngĩ riboti makĩria wona twacokereria.